te kamera-inĩ itũ nĩ rũĩ rwa Malewa o toguo wakorwo wauga rũĩ rũrũ Kamau rumĩte o kũrĩa irĩma-inĩ cia Aberdares rũgaikũrũka ũguo kĩbĩbĩri rũgoka o nginya gũkũ Naivasha na rũgakorwo rũkĩingĩra thĩinĩ wa iria rĩa Naivasha. Na toguo ũrona nĩ atĩ ũngĩrorania mbica cia ira na cia ũmũthĩ nĩ atĩ rũĩ rũrũ nĩ rũhũahũĩte ũkĩringithania ũrĩa kũrahanaga ira na ũrĩa kũhana mahinda-inĩ maya. Kamau tũrarĩ haha nginya mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa maĩ macio maraunĩte na magathiĩ nginya kũrĩa mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ya andũ mararahĩte gũkũ guothe makaingĩra nginya mĩgũnda-inĩ ĩno makaingĩra nginya nyũmba-inĩ cia andũ kũrĩa ũrona kĩrĩa nĩ gĩcagi kĩretwo gĩa KCC. Na mathaa marĩa tũrarĩ gũkũ nĩ tũrakorire no hĩndĩ aikari makĩria maigana rĩmwe makorwo mathamio kuma cikaro cio iria iraingĩrĩtwo nĩ maĩ na tũkerwo atĩ marahoire toro thĩinĩ wa nyũmba cia arata ao na angĩ bamĩrĩ ciao iria irĩ thĩinĩ wa gĩcagi gĩkĩ gĩa KCC. Na ihinda-inĩ rĩrĩ Kamau ndĩrenda twambe twaranĩrie na aikari nĩgetha matwĩre atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa maĩ maya kana rũĩ rũrũ rũrakinyaga kunarĩ hihi o mararĩ kũ na maramũkĩrire ndeto ĩno atĩ maraire atĩ ũtukũ hihi kũrakĩrĩ na hahũ ya gũkorwo nĩ mũihũro ndagĩka-inĩ ĩngĩ. Thengiũ mũno mam, twĩre atĩrĩrĩ, rĩrĩa maĩ maya ũraiguire atĩ nĩ makorwo magĩtonya thĩinĩ wa mĩciĩ ya andũ rĩ, ũrarĩ kũ? Niĩ tuge atĩrĩrĩ, ndĩrarĩ mũgũnda no nĩ tũrokire ndathiĩte kĩbarũa no ndĩrokire tũrakora maĩ maiyũrĩte nyũmba no nĩ tũranyitirwo nĩ kĩeha tondũ tũtirĩ na handũ wa gũthiĩ no nĩ tũrenda mũno thirikari atũririkane kinya Martha Wangari na MCA itũ matũiguĩre tha andũ a KCC tondũ tũrĩ ũgwati-inĩ, tondũ tũngĩkorwo nĩ rũĩ ũtukũ rĩ twĩ toro rĩ no na ithuothe nĩ twathira. No nĩ tũrera thirikari matũiguĩre tha kinya Uhuru matũiguĩre tha ithuĩ andũ a KCC tondũ gũkũ tũtirĩ na handũ wa gũthiĩ na ciana citũ ta rĩu andũ aingĩ ta woye matiraire toro na nĩ kũrĩ arĩa marayũrĩirio nĩ maĩ gwĩciria matinona kũndũ nginya gwa kũrugĩra na kana ũteithio wa kũrĩa irio. Aingĩ ona ũmũthĩ gwĩciria matinathiĩ wĩra nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra rũĩ rũrũ rwitũ rwa KCC. Mũtũiguĩre tha mwendi mwega ta Martha Wangari tondũ matũiguĩre tha na Riki Kinyanjui wa Naikuru tondũ ithuĩ tũkoragwo tũtirĩ na handũ wa gũthiĩ tũhana masquatter na twĩna gũkũ tũrĩ na atumia akũrũ aciari aitũ na ciana citũ gũkũ tũikaraga twĩna thĩna mũingĩ mũno matũririkane na twahoya ũguo na MCA itũ Mũrage atũiguĩre tha na athiĩ kwĩ Riki Kinyanjui matũririkane itũra rĩa KCC. Na thengiũ mũno na mũrathimwo nĩ Ngai na mũtũririkane noguo tũrahoya. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa mawoni maku. Reke rĩu ningĩ tũthiĩ o harĩ mũikari ũngĩ ũmwe nake atwĩre ihinda-inĩ rĩu ararĩ kũ rĩrĩa rũĩ rũrũ rũraunire na maĩ maraikara thĩinĩ wa cikaro cia andũ. Maĩ marokire niĩ ndĩrarĩ na kũrĩa mũciĩ ndaigua andũ makiuga mbu ndĩroka ndĩrameta ithira ndĩrakora maĩ rũĩ rũrarĩ rũrakuĩte nginya iraingĩra nyũmba-inĩ thĩinĩ gũtirĩ andũ no irahaga kũu thĩinĩ. Sasa kwa hivyo tunaomba tu serikali kwa sababu area hiyo enyewe maji ilikuwa imekuja na injai kuja tena hivyo. Hata ni maajabu sana juu saizi inahangaisha watu sana huko. Saizi hata kuna wenye walikuwa huko waliama hata walikomboa manyumba, kuna wenye hata hujulikani mahali wako. Kwa hivyo wako tu ndani lakini tunaomba tu serikali isaidie iangalie kati. Thengiũ mũno. Tareke njũrie mũikari ũngĩ haha atĩrĩrĩ, ndaraca ĩno ira ndĩrarĩ ho na nginya ndiramĩonaga na maitho nĩ kuga maĩ marakunĩkĩte haha hothe. Ndaraca ĩno ndĩrerwo mahũthagĩra tene, hihi kũrĩ gwakorwo na mũihũro ũngĩ ta ũcio we ũkĩririkana? Mtanielewa tu niongee kwa lugha ya Kiswahili manake sasa unajua issue imekuwa hapa hivi. Hii Malewa mwisho ilijaa lini? Was 2013 na by the way bado ilifanya watu wakatoka hapa hivi. Mostly wenye wanaumia sana ni wamama na watoto. Na that time hakuna action yona ilichukuliwa. Sasa hizi tena hao wenye wako hapa hivi unapata mpaka watu wengine kama ingekuwa ni time ya shule. Inapataga watu waende shule wamekaa tu hapa hivi. Alafu unapata hiyo choo zimebomoka, hiyo maji inaingia mpaka huko. Kama in fact hata unaona pale hivyo nyuma kuna kuna shimo. Hiyo maji inaingia mpaka kambi ndani. Ingeingia mpaka ndani, sema kweli ndio ingekuwa worse. Na jana hata hakuna response yote niliona. Walikuja tu wakaongea na uvicha kuna usaidizi hata tumeona. Sasa at least naona hapa hivi hapa hivi by the way inatumika. Sasa zingine wanapitia hapa, mama wanapitia hapa kufua, watoto wanakuja hapa hivi. Sasa unaona watoto wadogo kama kuna watu wazima hapa hivi wakikuja hapa hivi. Hiyo hapa hivyo tutasikia tumepoteza mtoto ameenda
Haya, kando na hiyo utasikia bado magonjwa imetokea hapa hivi. Kama hapa hivi ni koshua hapa hivi, unasikia watoto wameanza kuendesha hapa hivi, ugonjwa kama cholera hiyo inaweza tokea. So mimi naomba tu gavana wetu kama anza kuja asaidia hapa hivi, inaweza kuwa kitu maana sana. Asante. Tumeshukuru kwa maoni yako. Otogo kama ugukoretwo wauga ni ati Ken ha muthenya wa ira ni rakoretwo yaruta mukana na kuga ati wona darasha area ya mbere turona kuria tondu haria turungie darasha-ini ya gatatu kuma kuria bara ni marakoretwo mauga ati wona roi ruru rona gutikuhota kugereka no kwa ihinda riri toguo rona mai ma ni mathiete na mbere na kuhwa no aikari makiri ona hahu tondu matikioikana mai ma no mamakore mathaa ma utuku riu ihinda-ini riri reke ngutware imwe kwa imwe ginya kuri Kareithi wa munene ari mwena wa Athi River. Ni gatho cia mwanya Karo Kenyugo wa Mwaura ona ega kwamukira imwe kwa imwe uri kure mwena wa Naikuru na ni umuthi kiroko iki ndokire mwena wa Athi River guku ni gicigo kia ni county ya Machakos kura ni tukire kuthurima kana gukorwo tukirora mihango ya mbura kana mbura nene ire koretwo ikiura makiria utuku wa ira ginyagia umuthi ririkana darasa ino kana farafara nene ya kuma Nairobi ginya guthie na Manga darasa ine ino ire mwena wa Mavoko ni mwe ya darasa iria ruhonge rwa Kenha rura gwetiria kana rura rutire mukana gukorwo rurino gwati kurumira burere thiete na mbere na kura oro hamwe na farafara na darasa ire ukiwa mwena ucio ngi wa Malewa darasa ino haria ndugamite gwa kahinda gaka gutiragerekaga ni amu mai maraihurite ginya iguru na gutire mundu kana mahiu ona kana kiki ngira hotire kugerera handu haha na ona ngirora ithimi cia mai ginya gwa kahinda gaka ni ati ithimi icio irithi ungirora ati darasa ino uraihu wayo kana uria mutamburuko wa darasa ni ati iri no uritu munene wa gukua ngari nene iri koragwo ikigerera ha kuma marori maria makoragwo maumite mwena ure wa Namanga guka guku muci munene wa Nairobi na warie wayo ni kuonania ati warie wayo no ukorwo uri na hathara nene kungituika no kure mbura nene iria ingituika ya kuihuria darasa ino haria urona darasa iria nini ya kianda kia darasa iria main kana darasa iria nene ni ati niyo irahumbikitwo ni mai kuma muthenya wa ira mbura iria irakoretwo ikiringana kuma muthenya thiku ithatu murumaniririo na ririkana ati mundu gwitwo Kamau wa Kangethe ni turakoretwo tukira mwiroreri witu ati muthenya wa gatatu niguo muthenya wa ira ati mbura ni gukorwo ikiringana na njira nene muno na yahota gukorwo ikirehe hathara kundu gutiganite na thiini wa itura riri kana thiini wa itura riri ria Mavoko ni ati mbura ria kuma no ria ikurukite na kianda ni thukangite indo cia andu muno na ni hatite indo cia andu muno na riu tuma mwena wa plot 8 mwena ucio darasa ndirahatukika ona aikari ni mararemwo gukira kuu na koguo maroya ihindi nene gukorwo magithiururuka guka ginyagia mwena uyu ungi na ni kuga ati mbura no ingithi na mbere na kura aikari ano makorwo na ihinda iritu ria gukorwo magituikania kuma murimo uria guka ginyagia murimo uyu ungi na koguo ni undu wagirwo gukorwo kirorwo na nikio ruhonge rwa Kenha rurakirutire mukana gukorwo andu magikorwo makimenyera makiria aria mahuthagira ngari gukorwo matakugerera thiini wa darasa iria cihurite mai tondu ungirora ta mbica ya mai maya ni ukuona ati ni muyuro munene muno makiria na ngari iria iragera kuo kungituika no kumira mutino ni hathara ingikorwo iri nene muno makiria tutirahoya mbura ikorwo iri ya hathara kuri muingi wa bururi turahoya ikorwo iri ya kirathimo no wega ona aikari kana a Kenya gukorwo mehugite hindi ciothe na gukorwo mari cemba kuona ati matinekora thiini wa hatika kana matinekora thiini wa mitino itiganite niguo kurigiriria taringi maundu maria moru magikorwo makiumira guku bururi-ini ririkana kuringana na thia riera marauga mbura ino iguthi na mbere na kura mweri-ini wothe wa Dithemba na makiria wiki kana kiumia gia kana gia kurikiriria mweri wa Dithemba noguo ni kuga darasa ino no ikuhina ya kuihura ona makiria ungirora kianda giki mundu gwitwo Kamau wa Kangethe ni ukuona ati maya ni maigirite ginya migunda-ini ya andu na magathie wari munene muno ta kindu ta kindu mita cigana ona ukaingira ginya migunda-ini ya andu kuria kuhanditwo mboga na indo ingi cia mahuthiro na ni kuga ati wathi na mbere na kura mutino uyu waya gukorwo ukiongerereka na njira nene muno makiria na nitukoranirie na amwe aikari a mwena uyu aria maugitutaragiria ati ni makoretwo na
ihinda iritu kuma riria mbura ino yambiriirie kura, ni makoretwo na ihinda iritu ria kumenya uria mangika na uria magikorwo magitabania mihango yao ya o muthenya. Na riu reke ngutware imwe kwa amwe ara tukoretwo twagicemania nao haha magithurima uhoro wa uhonokania kana korora mitino yothe ngikiyumira thiini wa barabara ino, matutaririe hihi ni ugwati uriku ungikorwo ukiyumiria riri ndarasha ino ingikorwo ikihura mai na njira nene. Ugo tutarire tore yaku no gitwire taringi ndarasha ino muthenya wira irahanaga atia no muthi tari atia na kungituika ni gukura mbura nene ri kungihana tane hathara iri kwingiumira mwena uyu. Ni kwega muno ruciri bwana Karaithi. Ira nä tåraä na må iyå munene muno thä inä wa ndarasha ä no, tondå kuma kå rä a å rona kwä na mä tä ä rä a må nyå kä te nginya mwena å rä a å ngä rona SGR kana reri harä a gereire maä maraiyå rä te gå kå guothe. Tå ratigä irio o gacä karä a bara ä rä a ngari iragerera, no ä no ya magå rå kana haha ngari amene ng'ombe igeraga na mbũri gå guothe kå ragä kå hinge. Nä hararä nginya handå tå ronire mä kondoro he ng'ombe irathereretio kuma na rũgongo iroka ĩrahĩtĩrĩrio rio haha iracoka iraikũrũka. Koguo rĩrĩa maĩ maiyũra haha hati hena ũgwati mũnene mũno. Ta rĩu nĩ ũrona hatigĩtie ta mita 2 maĩ makinyĩre ndaraca ĩno nene, koguo bado tũrĩ ũgwati-inĩ. Murakorwo mugithomithia muingi maundu mariku nigetha gwithemania kumana na mitino iria ingiumira kurumirira muiyuro wa maĩ rũrĩa wahanĩka icigo nĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ? Kũrĩ andũ makoragwo na ũndũ ũcio wa kwenda gũkinyĩra kĩndũ kĩagwa rũĩ-inĩ. Wona kĩndũ nĩ gĩathererio nĩ maĩ tigana nakĩo, tondũ ta haha ũriku ũrĩa wĩ haha nĩ ta mita kuma 5-8 gũthiĩ na thĩ. Koguo mũndũ angĩgwa haha kana aingĩre na maĩ-inĩ maya gũtirĩ ũndũ angĩhonokio, angĩthiĩ kũgĩrwo handũ haraihu mũno harĩa hihi angĩhĩtĩrio na gũkũ kĩanda. Koguo mogwati nĩ maingĩ marĩa matukanĩte na disaster, ati mundu athie maĩ-inĩ kana ngari igwe maĩ-inĩ kana kũgeria gũkĩra rĩrĩa maĩ maiyũrĩte nĩ ũgwati mũnene mũno, tondũ kĩũndũ kĩu kĩngĩũka gĩtirĩ reverse, gĩtirĩ gũcoka na thutha atĩ nĩgetha gũkĩhana ta muoyo nĩ wathiĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Oguo igwa kama wakang'ethania ati ndumiriri nene guku ni andu makorwo makimenyerera na makiria makorwo makirora rĩrĩa kwaura mundu amenyere ndakagere na ngari yake kuria kuri muiyuro na makiria kuria ndaraca cihurite ni amundu ngihota kumenya kuria ngari yaku igukinya na kuria ringi ungikorwo ukikorerwo ni mutino uyu. Na turamenyithio ati thiini wa maundu maya ma mbura ni kuri na estate kana ni kuri na estate imwe iria onayo ihurite maĩ na aikari makirwo mathame kuna ati kuri na mogwati mangi makora muiyuro uyu ungithi na mbere na kuongerereka. Na koguo ndikiriyo guku na ni nguriunganga matura mangi matiganite guku mwena wa Mavoko tukorwo tukimenya uria maundu maikarie guku na uria aikari mangihota gwithemania kumana na mitino ya maĩ iria ingikorwo ikiyumiria kana irathi na mbere na kwiyumiria guku bururi-ini. Reke gwa kahinda gaka njokie mwaro kuri we studio. Good. Thank you muno mundu gwitwo Julius Karaithi wa munene ondo mona karo kinyu kwa maura ni tondu wa riboti cio njega uguo mwaturehera cia muiyuro kumana na mbura nene kuria mwena wa Naivasha ondo mona kundu gwitwo Athi River. Iyo ni mbura ya Ngai, ni kuri ngi nayo ya uteti ya